Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Tuonaga andũ arĩa etĩi marĩ na gĩkeno makĩria, andũ arĩa aganu no kũgacĩra maragacĩra. Niĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa tũkorwo tũrĩ ngurubu-inĩ ya andũ aya a kerĩ, aya maragia ndeto cia Mwathani mahoreire, aya matangĩambĩrĩria kwaria ndeto nyingĩ matambĩte gwĩciria wega. Haha tũrĩ tũraria rĩ, tũrĩ ithuiki? Aca. Twĩ presence ya Ngai ĩrĩ haha? Ĩĩ. Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ, Roho wa Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgĩka, let us guard our tongue. Rekei tũkĩaria maũndũ marĩa tũkwaria twĩtigĩre Ngai, tondũ Maandĩko marauga arĩa metigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩ maregenyũkaga, nĩ marĩaga makahũna, makaria mũndũ ũrĩa akwenda, nĩ manyuaga kĩrĩa makũnyua makanana, makaria ũrĩa makwenda. Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Ndĩmũririkane na Mũbiboshethi na Mordekai, ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguana, ndĩmũririkane ngarutwo rũndimba. Tumia nĩ mahetwo iheo nyingĩ cia gũtungatĩra Jehova. Maandĩko marauga ithuothe nĩ tũitĩrĩirio maguta angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Kristo na tũkaumbũra Kristo nĩ Mwathani na tũgakorwo tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai. Ithuothe tũrĩ aitĩrĩrie maguta. Where you has an anointing, na anointing ĩyo ũhetwo rĩ, it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing, ona ti elderly anointing, it is an anointing of itself. We tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũerewa kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra maũndũ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwathĩkĩra kanitha kana mwĩrĩ wa Kristo atarĩ na ũhaka ũyũ. Ũguo nĩ wega tũririkanage atĩ we